Sokeria tafare ne Nditimurano kuma guko kwa Kameme TV studio dena Senator Isaac Mwaro, Dr. Stanley Karaja ne political analyst odumwe na mutaalamu ukonie maundu megi utongoria na ni wakuria na ikuru na Anthony Refo onake ni political analyst na ne mutaalamu wa maundu makonie ugitiri wa bururi na ni wakuria na ikuru hususan kuria na Naivasha. Kwena meri ya Kenya na mawoni matiganete makonie dereti yo mothe na no twambe tuthome mawoni macio tukwambiriria ku WhatsApp arauga thina wa central uyo ne Karish thina wa central ndugathira tondu wa kindu twitaga oiru na thuti marehaga mbica njuru muno gwi Kenya yothe na nikio tugutura tumenetwo ni nduriri iria ingi ni thuti nene ucio ni Karish. Joseph Mwangi aruga bururi uyu tugateithio no tondu atongoria aitu no kunina bururi tutingitura turihaga igoti rite kurutira Wanjiko undu ona uriku. Thank you Joseph. Hayo Wambogo hatire fata tucenjie gatiba tondu ona ri eho ndiratio nema niguo tukugite Boro akauga punguza mizigo iko sawa lakini nafaa marekebisho kiasi. Nyandarua iko na 300 voters na 300,000 Nakuru 1 million voters. Haiwezekani ziwakilishwe equally na 2 MPs. Nema wale kugite thank you muno Boro na eroreri aciage tuma tugicoke hau hakiria tukoragio horo gutongoria noguo acio mararia uma ni turi na gatiba na ndirarumirirwo ona twacenjia ri tutumire mbeca nyingi iria tutari turacenjia gatiba na tutikurumirira na atongoria mariho ona merwo meherere ni igoti ri matiraritia. Chapter 6 integrity and leadership kugikinya hindi ya EACC body ciothe citiateire watho wa githurano uria mundu agire gukrio gutatiirwo ona twacenjia punda kiria ona riu uguo mwandiki arauga hau wega muno na tutire ithuĩ enyewe turetekera gukorwo andu agutiana niko turarora ta bururi the no way hori twari horo wa chapter 6 horo wa integrity na leadership watho wekuo no watho ndroneka turatio ni undu wa corruption tondu nginya ona uria wagire gukorwo akirora watho ucio ri aikio kanyamuri agetekera akaruta irwa koguo murimu uyu tuga murimu wa cancer ucio niguo ure murimu munene ukira wa cancer ndikuona ta honge itiganite cia thirikari undu mwe na Wanjiko na undu mwe na atongoria ndikuona ta maramenya wega uhoro wa integrity na leadership ironeka ta subject to interpretation ya mundu kiumbe. Wanjiko ne korwo wakimenya no reke tutike kuria Wanjiko muno thiini wa research no thuthuria thiini wa thi heifu kuria andikitwo ni madam metagwo Sharon Lecha na kiuga thiini wa thi gukoragwo na 2% andu aria makoragwo magitumira logic na logic oro editu ni nogagia mundu mutwe ni ugwiciria ithaa rimwe muthenya no noge aindo aingi menda gutumira kindu gitagwo appetite na nikiona atongoria itu ni undu wa chapter 6 yekirirwo hau nigetha mundu utari na wagiririku ndakaye gukorwo eho no riu ugakora atiriri riria utari na wagiririku ri hindi niguo appetite yaku ikoragwo iguru na nikio macaguragwo koguo ti uru Wanjiko ri wethie kamwena kau ka kiria ka appetite no menye nawe choices have consequences na nikio tugugitura hatu tukia ndoro tingima nino juge taruo gitara katiba teno twinayo ona ndiraya tindegi ona tutomaka tuthie through referendum ati maundu manene ati ituike overhaul ule uraigua makianjia kwariria no maundu maria contentious ni mo maguko makiariririo tuhuthio horo ni undu wa nginya budget ici na mbia ici turari horo acio no ngauga atiriri ungikorwo eno twinayo tutirafuata ni njugire ringi onere goka ndigafuatwo no gukenia turakenia andu kugeria kuhitha maundu maria meho na wambe utare hindi yothe ya ithurano ni gukorwo na mathina maingi riu twagirwo ni twanjie kwiyuria atiriri ithu
taru ngitara ko ni kundu tarura ithu twenda gukobia maundu ni njugaga ati ni twatengerire oria mheshimiwa akuga haha ni igwite he mundu augite ati ni twatengerirwo na katiba no njeru ukiona ni twekira andu aingi tutakumenya uria magwika atia magucekwo na nginyona issues cia representation taru ngitara ko ni kundu tarura ni kuona ni gukona electoral college ukono ko ni California kwina andu kwina vote ta 4 gukungi kuringana uingi wa andu kwina vote 10 koguo maundu mau mothe nimo tutingiari na haraka iyo twinayo tondu neno twokire uria yekire okire ku protect andu amwe na riu nikio rona atongoria reingi twinao ona tha ici matingienda ihutu ona riu guguthigithane ona twakinya githurano tondu gukwanjia haro ici igiri punguza mzigo emenwo kureho BBI na wandu mauge matikwenda makwenda punguza mzigo miaka to iragithie anga ndo amajia riu uhoro wa BBI na punguza mzigo wajiko ukora kirutirwo wira na njoke njuge taru ni he andu akuria gwitu na Ivasha metawa wagathoni kuria maera ndona makinjaririe makinjira njuge ati andu akuria turi okoneta na kukuraihu ukakora ku mafarani mathiga ru ona wa matwarira issue cia punguza mizigo anga kiria na BBI acio na matiramenya uguo ni ati orau acio marenda kumenya atiriri mboga ciao ri igakinya thoko ri iganda ici turerirwo ri cigoka ri tondu ru maundu ma mothe maninite investors maundu ma mothe makanina ugakora andu matina mbia mihuko ku matingihota kugura indo iria ci migunda nona mirimu na uria yongererekire mathibitari namo macio kire makidivovwo madivovwo maita maria maingi ni hindi iria andu magomete na gutari na dawa baya tucenjie gia ndika ne koda kwina kindu gitagwo tanga ngaigua kieleweke kamwira twareri uhoro ucio ri buthikiririe miario wi ha wana Jubilee tuachane na siasa ya mirengo, tuachane na siasa ya ugomvi. Sisi wote ni timu moja, kiongozi wetu ni mmoja, manifesto yetu ni moja, mpango yetu ya Big Four ni moja. Sisi wote tuungane ndio tuweze kutekeleza yale mambo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais wetu aliahidi wananchi wa Kenya ili Kenya yetu hii iweze kubadilika. Huyo mtu ametuma mtu yake anaitwa John Badi ati alete mjadala kwa bunge ati kusimamisha harambee za kanisa iwekwe kiwango ya chini. Tunamwambia alete hiyo mswada, tutaangusha asubuhi by saa 3 ipotee. Niliona juzi chairman wetu wa park anaitwa Opio Wadai ambaye ni rafiki sana wa Tinga Raila Odinga, na niliona akisema ati kama hatutabadilisha katiba tuongeze cheo za wadosi pale juu kwa hiyo njia ya BBI ati watarudi tena kwa maandamano. Nikajiuliza, kumbe waliingia hii serikali ndio waongei maneno ya miradi mingi ya serikali ya Uhuru Kenyatta, kazi yao tu ni kuweka matope kwa kazi yetu, kwa sababu wametufichia kadi hapa chini ya meza ati kama hatutatengenezea Raila kiti ya prime minister na hao wengine viti zao ati watarudi kwa maandamano. Maendeleo mangioneka na gutire bururi uri wathie na mbere kwina ngayukano na kwina disunity andu matekwaria kiugo kimwe. Riu ona Nyanza kuria kweragwo ni kunegenagwo tutiguaga inegene twarehire inegene guku gwitu na tutikwendaga kanio ekuo thiini wa Central Province. Na turona andu ni marocera guku muno ukona hindi ciothe andu marenda siasa iroka gwikirwo guku Central Province. Riria kurendo gwikwo maendeleo magatwarwo Nyanza na magatwarwo kuria kungi na mutiraigwa siasa Nyanza, gutiri mundu raigwa siasa thiini wa Nyanza, gutiri mundu raigwa siasa kuria Western Province, gutiri mundu raigwa siasa kuria Turkana, siasa ci guku Central Province. Na kwoguo atongoria acio maracera guku ni turenda tumahoe na gitio muno, mabe mahure siasa kuu kwao. Ithu tutikwenda siasa, turenda twambe turutire andu aitu wira. Senator wapere kamera tukite maundu macio ma Ruth Mwaniki na Engineer Duati na Nyoro na Rigathi jabe juge ne tuona mawoni maku ya Jose na Mburu na Karisi na jambiririe no ria Karisi kugete uhoro wa Nyandarua na Naikuru juge ithuĩ no makatumire hindi ya census ya andu aitu na tukaumira na namba nyingi muno tondu kuria North Eastern ni mahenanirie namba ciao last time. Kwa huduma namba ni gututeithia
na andũ aitũ makorwo nĩo mahenanirie kana nĩ thirikari nĩo mahenanirie ta rĩu ũgĩthiĩ Mandera ũgakorwo atĩ mena 580,000 people na mathiĩ gĩthurano kĩa MP ona mũndũ akinyagia ngiri 15 tutige kũhenania mambo Mandera Central nĩko ĩna andũ aingĩ ta Juja ĩtanatinanio maita matatũ koguo hau nĩ mahenanirie na nĩ mekwenda merwo ũguo na tũtikamahuhe tondũ okorwo nĩguo mbeca irathiĩ makagayũkagio magatwaraga atĩ mbeca ciao cia kaunti na cia CDF no matware andũ rũraya gũthoma na gwitũ tiraigana andũ nĩ maumire na oro hau njuge atĩrĩrĩ nĩ ndĩrahũranire mũno bara nene mũno kũ make sure andũ arĩa mahana tani mena albinism nĩ megũtarwo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya for the first time koguo makeyumĩria mũndũ wothe hena type igĩrĩ cia albinism ũrĩa hana na ingĩ ya maitho wike makeyumĩria na andũ angĩ matarĩ a mwĩrĩ ũmwe nĩ niĩ patron wao betagwo intersex people onao nĩ magatarwo koguo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria please ũhana ũkoretwo ehithĩte na tekwenda na kemena mũkaumĩra hĩndĩ ya census rĩu mwenda kĩũria kĩanyu nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa thirikari ĩkũmũcugĩkĩra njoke njuge ũhoro ũyũ wa chapter 6 sorry ũhoro wĩgiĩ maũndũ andũ amwe ta Waititũ na ndũkaige nĩ kũgweta ndĩragweta mũno nĩ 2014 igoti nĩ rĩatuĩte matikanae kũrũgama nĩ maigĩte na makĩrwo they are not fit for office na rĩu andũ aitũ ũguo Dr. Stanley ukugĩte rĩ 2% ĩno ukugĩte rĩ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo personality test na nĩtũrekĩte kahinda keho tondũ hena program ĩgĩtwĩnayo thĩinĩ ya young parliamentarians na nĩ team leader na ũkona 2% ĩyo ĩranyitwo nĩ andũ arĩa makorwo marĩ atongoria na mũgĩkũyũ ndahĩtirie akiuga atĩrĩrĩ ĩrĩ gũthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki rĩu 2% ĩno rĩ nĩyo yakorwo andũ tũgakorwo twĩna mikakati ya kũmake sure acio nĩo maratũtongo arĩa mũndũ wĩtagwo Aristotle aigire philosopher kings mũndũ ũreciria no mũndũ wothe ũreka communication atĩ ya logic ĩgakorwo nĩ nditũ mũno na gwĩciria ona andũ middle class moragia ciũria nditũ mũno ithuothe tũkĩrĩa middle class no tuge ũguo no ana ciaca ithuĩ ũrĩa tũmenyete na nĩguo njũkĩte kuona rĩ we communicate to the heart and the stomach twaragĩria ngoro na nda na mũndũ aigua ũguo akaigua nĩ akenete mũno okorwo nĩ ta Sonko agathiĩ mathiko akaiga rĩu nĩgũruta mbathi 15 na nĩ kĩrĩa gĩothe mũkarĩa na mũkũnyua nĩ kaheana ũkona rĩu ũguo nĩguo andũ na akaugĩrĩrio mũno no ndũroria kĩũria atĩrĩrĩ mbeca icio imako nĩ iria cigũkorwo igĩgũthondekera thibitarĩ nĩgetha wathiĩ kũu ũkona ndawa ũkarigitwo kanja kana ũkarigitwo kũrĩa kũngĩ nĩ tũkwa tũrori ũguo tũgĩũka ũhoro wa tangatanga na kĩreweke niĩ reke njuge ndĩ ta mũndũ wa Jubilee twathurire Uhuruto me kĩndũ kĩrĩkĩ kĩmwe na nĩ very difficult kũgayũkania andũ erĩ ati uthure Uhuru utige Ruto nitaguthura gatagati wa mami guo na thoguo ni koguo ni ngwenda kwira andu mahorere na siasa they are no permanent friends or enemies reke andu maikare mekindu kimwe nigetha ithuĩ ta andu a Central Kenya twambe tuthukume thirikari ĩno ĩkwo tumithũkume kenjuge ũguo kurathuraku mĩaka ĩno ĩtatũ tutigateinya tũgĩtengerera inyanya president uria wekuo ri tuguteithika naki no juria macio mangĩ ma andao mi personally kwenda guthie hau muno juria handũ ha Uhuruto Express Uhuruto Jubilee na mũgĩkũyũ ateithĩkire right now twakinya 2022 ngayenda nĩ tũgathugurana thuguri na ngayo atĩrĩ mweshimua reke juria mweshimua haha tondũ haha na nĩ mweshimua nĩ senator na nĩ wa Jubilee Kiambu gĩkĩ na andũ othe tũraria rũrĩrĩ rumwe ũguo igua mũndũ haharia rĩ ũrakora nĩ ithuĩ tũrarũa mũno na ndanauga ũguo haha kaingĩ mũno nĩkĩ twekirwo tondũ maũndũ marĩa mothe tũrari ona twatinda tũkiuga atĩa Huruto tuge atĩa ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarũa mũno ũngĩtara gũkũ guothe wathiĩ Eldoret wathiĩ Gĩthumo wathiĩ maũndũ kũndũ kũu guothe kwĩna development no kũrĩ ithuĩ tũraria rũrĩrĩ rumwe tũranjia haro rũcinĩ ĩgakinya hwainĩ koguo niĩ no nyende atĩ inyuĩ mwĩkuona tondũ wewe wĩ senator na wĩkuona nĩ muonanaga rĩ kamũtangĩgeria gũkĩaria kĩmwe at least wanjikwa gũkũ agĩteithĩke ngagũcokerie revo niĩ nĩ ndũrĩte ndĩ secretary wa Mount Kenya Parliamentary Group na andũ nĩ moĩ ũguo ona mũcemanio wa Naivasha na Wanyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ ona documents ciothe no nĩ ndũgũrwo ndĩ custodian no twatuĩkire tũtigwĩka wholesale tũgĩka retail rĩu mũndũ agayũkanagia na hake yũmbũkaga na kĩrĩa meretie mũgĩkũyũ ũrĩa twerwo haha ndiũka nĩ mbũrũ wa twerwo ũguo kwĩenda na thuti na gũkoroka kiu nikio gĩthĩna mũingĩ mũno tukaũtũmĩra mũtwe tugatũmĩra nda na hau thĩna na thĩna ũrĩa naguo ũngĩkaga gũtũmĩra mũtwe ũtũmĩre nda na thĩna ũrĩa twĩnaguo tũtikae kũria andũ ana kũrĩa nĩkĩ maendeleo marathiĩ na kũrĩa tondũ aku ũngĩrora mũno
matucoreire matumira mutwe ngorie kio maka make sure no ni kwa uri athondekwo guko kwanyu ri no urahuthira nda no Wanjiku kana ni Mwaura haya gweciria nĩ rĩrĩ nĩ mayumaga mũtu-inĩ twari ũhoro wa ma koguo nĩ marahĩtia na niĩ no njĩre rĩu mũndũ wothe ũraithikĩria rũgeno tũraria manjie rĩu kwĩbanga mamenye na marore mũno o mũndũ o ũrĩa ahana na njuge atĩ aya meku no mũhaka tũkamoria ciũria inyuĩ handũ ha gũthiĩ gũteithia mũtongoria na ririkana na no nyende Kenya rĩu tũthiĩ twĩcirĩtie mũno ũhoro wa ciama ciambe cieherio tondũ andũ aya mokire makiuga Jubilee niĩ ndarĩ wa Jubilee tũgĩthiĩ ũrĩa gwekirwo tũkĩingĩra independent marũgama makauga atĩ anga kĩama nĩ tũgateithia mũtongoria aingĩra nĩ wa mbere kwamba kũmũhũra njũgũma mũtongoria thaa ici ndarĩ na support ya andũ aya aitũ reke tũtige kũhenania tondũ nĩo manjire kũmũhũra rĩu nĩ hĩndĩ manjitie gũcokanĩrĩra makanjia hĩndĩ ĩrĩa aragũthũkire ũrona ingĩ haha magĩtigĩra twanakorwo nao haha hĩndĩ aragũthũkĩire gĩthomo gĩkĩ gĩa kũrinũ nĩguo andũ othe ndonire amwe manjia ona matihota nginya kũkĩrio thiũ makiugaga nĩ marumwo makiugaga nĩ tweka atĩa merwo makauga atĩ nĩ Wanjiku warumwo o ti Wanjiku one atongoria kĩ no tuge atĩrĩrĩ mwana arateagwo na nĩyongithagia mwana wene nĩ akĩongithio ĩ no rĩrĩ tũtige kũriganĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ciama ici cia no kugĩte wega mũno seneta ciama thĩinĩ wa Kenya nĩ nyũmba ya mũndũ nĩ biacara nĩ kambuni ya mũndũ koguo no mathure mũndũ handũ ha kĩama koguo kaba nĩgetha tũthiĩ next ona kiuga ũrĩa huruto ona ithu mbeca toire maroni seneta toire maroni tũgĩikia thĩinĩ wa Jubilee twĩtĩkĩtie atĩ gũkorwo free and fair no nĩ kwarĩ na mĩbango ĩrĩa ya Stanley niĩ I am a victim ona ũkĩnjigua ngĩaria ũguo rĩ no gũtwekire no in fact ndaimĩte ODM koguo wakĩonga ũkĩhorera ngĩciria rĩu ithu tũtiongete abotige ngĩciria Jubilee nĩ kĩama kĩega gĩkora nĩ kĩokora no njuge atĩrĩrĩ itarĩ ndundu nĩgũthagwo na kĩ na njũgũma ĩmwe no mokire na ũgĩkora mũndũ mũhũtu ũmwĩrĩre irio oke nĩ egweterera nginya kĩa karĩa no ũrĩa ũtoĩ kũrĩa ona no anjie gũgũtanuka we mwene ndenda kuga atĩa na mĩario mĩnini ithuĩ twĩta Gĩkũyũ kĩrĩa gĩgũtũteithia nĩ gũcoka Gĩkũyũ Embu na Mĩrũ tuge tondũ twĩgema twĩcokereri twĩũrie tondũ nĩtũroneka ta tũmemete mũno nĩ gũkorwo na ũtongoria maita maigana matatũ tũkaga kuona ũtongoria wega na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ arĩa angĩ nĩ maragia atĩrĩrĩ atũrania kĩrĩma nĩgetha tũhote gũthiĩ thabarĩ rĩu twatũkanĩte na tũkagayũkana no niĩ ndĩraiga ona ngiugaga ũguo nĩ hinya mũno kũgayũkania gatagatĩ ũrĩa twathurire Uhuru na Ruto hamwe aya gĩtũrĩkĩrie hau tuokerie ngatho Senator Isaac Mwaura Senator wa gũthukio Dr. Stanley Karanja wa gũthukio nĩ Jubilee aya na mũndũ ũyũ mũnyaka mũno rĩrĩa rĩngĩ wathukĩtio nũ nĩ ODM rĩu nĩ Jubilee gatarĩ ngai nĩ ngai hutie gũtirĩ kuoneka ũguo Dr. Stanley Karanja no next time nĩngenda gũthurwo kuma kũrĩa Naikuru na Anthony Refo kũrĩa Naivasha gũcokerie ngatho mwĩroreri wa Kameme TV na tabarĩra ya Nditimurano Maina na mũndũ gwĩtwo Nũngari nĩ magũka ica hakuhĩ na mũtambũrũko wa mohoro niĩ njĩtagwo wa Mbũgũ handũ-inĩ ha Mbatũ nĩ othe ya Nditimurano ngakwĩra Ngai akũrathime na ũgĩe na ũtukũ mwega